Any extent. There was no evidence that person had Nĩ Titus Musila Ngamau ũrĩa woĩkaine makĩria ta Katito, mũthigari ũrĩa warĩ gatũ mwena wa Gĩthũrai igũrũ rĩa wĩigĩrĩrĩki wake wa kũhũrana wĩkinaĩ mwena ũcio, akĩhoya cira wake gũteanĩrio na ũrĩa ũramũkuruhania na ikuũ cia Oscar Kimani na Kenneth Kimani nĩ amu gũtirĩ na ũira wa kũigana. She had never been in the police force. Kũringana na Musila, gĩkĩ nĩ kĩgenyo aigĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa gũthũrima ũruti wa wĩra wa borithi a IPOA, rũhonge rwa Muhuri na rwa IMLU, akiuga we no rithathi ahũrire rĩera-inĩ nĩguo kũhurunja mũingĩ ũrĩa wonganĩte hĩndĩ ĩrĩa ethanaga na Oscar. Thutha wa gũkunyĩrwo nĩ aranyamaria athii stage-inĩ ya Gĩthũrai na thutha ũcio akĩmũkora arĩ mũhũre rithathi. What is happening here is you are being left to imagine. Atongoretio nĩ wakiri wake Cliff Ombete, nĩ maugĩte ona ũthuthuria kuma kũrĩ ogĩ a gũthũrima rithathi na mĩcinga ugĩte rithathi ĩrĩa yakorirwo mwĩrĩ-inĩ wa Mwangi ndĩahũrĩtwo kuma kũrĩ mũcinga wake. The result was that the bullet head that was found in the head of the deceased, that was lodged at the back side of his skull, did not match the gun that was given to the accused person. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere na kuga hĩndĩ ĩrĩa Musila arĩ mwena wa Gĩthũrai, wĩkinaĩ nĩ wacokete thĩ na njĩra nene na kĩgenyo kĩu aigĩrĩirwo nĩ kĩmũgirĩtie gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ahetwo. My Lord, the investigating officer in this case, the first time she appeared in this court, Nĩguo kũririkanwo thutha wa Musila kana Katito gũikio ngono, mũingĩ mwena wa Gĩthũrai nĩ warũrũnganire makĩenda arekio nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩmarutĩra. She has been working. Investigation she does is a matter of this magnitude. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. She admits in this court she never visited the scene.